This constituency. Akĩarĩria mũingĩ wa Matisi Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, mũnini wa President William Ruto augĩte bũrũri no ũgacĩrithirio na njĩra ya kwamba gũkũũra arĩa mahatĩte ũkĩa-inĩ na kwandandũra mĩeke ya mawĩra. Kuna watu wanatuambia ati shida ya Kenya ni katiba. Mimi nataka niseme ya kwamba shida ya Kenya si katiba. Shida ni kwamba ile tunagawana haitoshi. Ile inatakikana Kenya hii ni vile tutazalisha nafasi za kazi. Ajenda yetu kwa saa hizi ni kuja kanisani, tunashikana na Wakristo, tunajenga kanisa. Ajenda yetu ni kama ile tunafanya kesho pale Gatanga ya kushika vijana wa bodaboda, tunafanya empowerment. Sisi tuko tunaangalia 2022 na tayari sisi tuko na mchezaji wetu na sio mwingine ni William Samoei Ruto. Hata wakitumia BBI kujipanga, wananchi ndio wenye kusema. Akĩũria akenya matigetĩkĩre kwĩingĩrania na ũteti wa ũkabira, Ruto augĩte kũrĩ atongoria maratambia ũteti wa kũrehe ngayũkanio cia ũkabira kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Siasa ya 2022 hatutauziwa tena mambo ya ukabila. Tunataka wale wanatafuta uongozi wasituambie mambo ya makabila, watuambie vile hustler atapata biashara. Arĩtie na aikari mwena wa Matisi thutha wa kũhingũra horo ya cukuru wa sekondarĩ wa Kitum gĩcigo-inĩ kĩa Endebess, akĩrĩgĩrĩrwo gũcera gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga Murang'a mũthenya wa Kiumia. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.